Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake. Nĩ mweri mwerũ, mweri wa Julai, na twĩna ũrutani mwerũ tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ. Na ũrutani wa iitũ wa kiumia gĩkĩ nĩ gũtua matua ma mũtũrĩre. Nĩkĩ gĩtongoragia matua marĩa tũtuaga ma o mũthenya? Nĩkĩ gĩtũtongoragia rĩrĩa tũratua matua ngũrani ngũrani? Nĩ kũrĩ matua marĩa tũtuaga, ona nĩ kũrĩ mũndũ augire akiuga atĩ mũtũrĩre witũ ũkoragwo ũrĩ matua marĩa tũtuaga o mũthenya o mũthenya. Ũmũthĩ harĩa ũrĩ nĩ matua marĩa ũratuire ira, nĩ matua marĩa ũratuire last week kana last month, tondũ matua marĩa tũtuaga o mũthenya nĩmo madeterminaga tũgũthiĩ kũ kana tũgũtũra mũtũrĩre ũhana atĩa. Tũkoragwo twĩ product, na gĩthũngũ tugaga we are the products of the choices that we make. Ithuĩ nĩ matua marĩa tũtuaga marĩa matũmaga tũmenye tũgũtũra mũtũrĩre ũhana atĩa. Na nĩkĩo arĩ wega tũkorwo tũkĩrora matua ma mũtũrĩre tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, tũngĩmatua tũratũraga kahinda karitũ. Reke njuge ũguo, kahinda andũ matiramenya nĩ atĩa wega na nĩ atĩa ũru. Reke njuge the line kana raini ya wega na ũru nĩ ituĩkĩte so blurred. Na nĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai tũkorwo tũkĩmenya nĩ matua marĩkũ tũngĩtua mangĩtũteithia, mangĩtũhe umithio, mangĩrathimwo nĩ Ngai. Nĩ matua marĩkũ tũngĩtua nĩgetha tũtuĩke ciana cia Ngai, andũ Ngai angĩtĩaga nao tondũ nĩ mararũgama nake. Reke njuge ũngĩnyambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũhana ta mũndũ wa Ngai, ndũrĩ matua maingĩ ũngĩtua. Nĩndĩramenya rĩrĩa Ngai ombire mũndũ nĩ amũheire wĩyathi na akĩmwĩra rĩu tua matua marĩa ũkwenda. No ũtue kũnyenda, no ũtue kũndiganĩria, no ũtue gũtongorie, no wĩtue gwĩtongoragia. Nĩ aheire mũndũ ability ya gũchoose ekwenda gũtũra mũtũrĩre atĩa. No rĩu tũhana ta ciana cia Ngai arĩa tũgũrĩtwo na thakame theru ya mwathani Jesu na tũgatuĩka ciana cia ũthamaki. Reke njuge atĩ matua marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtua nĩ manini mũno, tondũ itua rĩrĩa rĩa bata nĩ rĩrĩa twatuire rĩa gũtũma Jesu atuĩke Ngai na mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa watuire itua tika nĩ guoko woire ũkiuga niĩ nĩ ndatua itua kuma ũmũthĩ Jesu nĩ mũhonokia wakwa na mwathani wakwa, reke ngwĩre rĩu matua maku mothe marĩa mangĩ mathirĩire hau. Tondũ rĩrĩ nwamenya maita maingĩ tuonaga Jesu o tarĩ mũhonokia. Nĩ atũgũrire na thakame yake na agĩgĩtũhe tigiti wa kũingĩra matu-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mama, no to mũhonokia. Jesu nĩ mwathani. Nĩndĩramenya twarĩ na topic twaroraga wathani wa Jesu Kristo. Jesu to mũhonokia nĩ mwathani. Mwathani nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgwatha ũgũthiĩ kũ, ũgũikara kũ, arata aku nĩ arĩkũ. Ũcio nĩ wathani ũrĩa tũhetwo, ũcio nĩ wathani ũrĩa Jesu Kristo athaga mĩtũrĩre itũ. Ũngĩcokeria mũndũ atĩa, ũngĩrirĩti na mũndũ atĩa, neighbor yaku rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmwĩka atĩa, thũ ciaku nacio rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũciritia atĩa. Macio mothe nĩ matua tũtuaga, no rĩu tũtituaga ta andũ arĩ, tũtituaga ta andũ matarĩ na mwathani wao. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mũtwathi, nĩ tũrĩ na Ngai ũtwathaga. Ngai ũtwathaga ũgatwĩra matua marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtua, twagĩrĩirwo nĩ gũtua na njĩra ĩno. Tũhana ta ciana cia Ngai, ũũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũtigeke ũũ, tũtigathiĩ na njĩra ĩno, tũrũmĩrĩre ĩno, twendage kinya thũ citũ, twĩkage maũndũ maya. Matua marĩa tũtuaga tũtongoragio nĩ Ngai. Nguria my brother, my sister, nĩkĩ gĩtongoragia matua marĩa ũtuaga? Nĩkĩ gĩtitamainaga ũkũruta wĩra ũrĩkũ, ũgwĩka kosi ĩrĩkũ, ũgũthomera kũ, ciana ciaku igũthiĩ cukuru kũ? Nĩkĩ gĩtuaga? Macio mothe nĩ matua. Na nĩndĩramenya nĩ harĩ handũ, nĩ harĩ no ũkinye handũ njĩre mamwe nĩ common sense. Andũ aingĩ manatuĩka heart nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo common sense. Nĩ ũĩ andũ aingĩ marĩ njera mũthenya wa ũmũthĩ maragiĩka nĩ decision ĩmwe tu mamĩkire, nũ mũrata wakwa. Ũkĩassociate na mũrata waku, nake Mũgĩkũyũ akiuga atĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Rĩu ũkĩassociate na mũrata waku agĩkorwo hihi arĩ criminal kana nĩ kũrĩ maũndũ ekaga matarĩ mega, ũgĩkora njera. Nĩ kũrĩ andũ maracaba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ decision ĩrĩa mamĩkire. Nĩ andũ aigana mena ruo na bitterness
tondu ni makire decision ya murata wao oko ni muiretu uyu niwe murata wakwa. Unfortunately ndwamenyaga ni ari na poison thiini wake, agiku poison no turaga na bitterness ni undu wa itua riria watuire. Na ari korwo ni twatikite time tukeuria atiriri, ciana cia Ngai ri twagirwo ni gutua matua atia, niki kiagirwo ni gutongoria decision iria tumikaga tuhana ta ciana cia Ngai. Maandiko matura thimbu kuria 16 16 muraini wa 25 kuri njira mundu onaga ta yagiriire no marigiririo mayo yerekagira gikuini. Ni Ngai uratwira na reke ngwire andu aingi matuaga matua ni tondu aria maroneka me attractive. Uyu ni athakara muno, uyu ni mwega muno, no nduramenya ni kuri na poison thiini wake. Kawira gaka ni karariha wega muno, gaka ni karatigia, no nduramenya ni kuri na poison thiini wako. Ugatua matua ni tondu wake uri njira mundu onaga ta yagiriire. Nironeka nirameta ni njega, no kone no ni njega, no marigiririo mayo ni gikuo. Niguo maandiko maratwira. Ungimenya njira ya gutwara gikuini atia, ungimenya njira ya kurehere maithori na ruo na kwirira regret atia. Na nikio tugukorwo twina topic ino ya riri gutua matua ma mũtũrĩre. Tuhana ta ciana cia Ngai ri twagirwo ni gukorwo tugitua matua atia. Tugolo tukiarĩrĩria kimeke giothe kuma kinya muthenya wa rucio. Tafadhali thikiriria no gikorwo wina kiuria unjuria, gikorwo ina hoya wina ihoya andika kana undumire na nitukoya hamwe nawe. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu ni twagutwariria na gutumiriria muthenya wa umuthi. Ni ringi ni twaguturirikania ati mĩtũrĩre tũtũraga yumanaga na matua maria tũtuaga. Na nikihoera my brother na my sister, ona nikihoera kiumia giki tukiaria uhoro wigie gutua matua ma mũtũrĩre. Utuigere na roho waku no tutongorie nigetha matua maria tungitua matuike ni maria maringanite na wendi waku iguru rigie mĩtũrĩre itu. Ni turahoya hingure meciria maitu na nigetha tuigue undu uria ungienda guturuta na gutwira kahinda ta gaka. Rathima mawira maitu, urathime biashara citu Mwathani, rathima relationship iria twinacio, ona motungata maria twinamo, ona family citu cirathimwo niwe Mwathani. No tuteithie gutua matua tutakerira matuko maria magoka. Ni twagutea na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Gutua matua ma mũtũrĩre. Ngai angĩro tũteithia. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai amũrathime. Karathi Halon my brother, nĩndakena mũno nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na gũtuge. Kate bless my sister, wĩ kĩrathimo, wĩ mũhunjia mũnene mũno, na nĩngenaga nĩ ũndũ wa support ĩrĩa ũheaga, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũshare message ĩno. Eunice Igathara, nĩ thengiũ mũno my sister, na we nĩndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo, na ĩrĩa ndona message yaku nĩ njiguaga wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũtuge tha ciake na ũtugi wake itongorie mĩtũrĩre yanyu. Ndĩrona Kate bless yandĩkĩte choices have consequences. Ngai angĩro tũteithia na nĩgetha tũtigatue matua tũgacoka kwĩrira matuko ma thutha-inĩ. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete na mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thengiũ mũno.